Aikari a icigo itiganĩte mwena wa Mwea marauga kũrĩ na thĩna wa maĩ na oho makoria thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kũmateithĩrĩria. Ona mwena wa Mwea gũtirĩ maĩ, kũrĩa Mwea section kũrĩa mwena wa Nguka gũtirĩ maĩ, tondũ maĩ mothe nĩ manyitĩirwo na kũrĩa nĩ intake iria ciathondekirwo nĩ andũ a Waruma manyitanĩire na ateti amwe arĩa matena bata na mĩoyo ya andũ magathondeka intake 35, koguo gũtirĩ maĩ magĩkinya mwena wa Mwea. Turauga maĩ mathimwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ĩkũbata kũbe andũ mothe maĩ ta Kirinyaga kĩgima, tondũ maĩ mathima mothe nĩ maninirwo nĩ baro iria ibanĩtwo mwena wa rũgongo. Rĩu nĩ morĩtie waki wa demu ya Thiba ũhanyũkio o ũrĩa kwahoteka, kuona ona ũrĩmi wa mũcere Mwea rĩu nĩ ũcokete thĩ kumana na wagi wa maĩ. Na nĩkĩo nĩ tũrakaĩra thirikari ũhoro ũcio wa damu ĩyo ũgerie gũthondekwo. Na nĩtũkuga na mĩtaro ĩyo ĩthondeketwo na kũu, nĩtũkũria thirikari ona mĩtaro ĩyo ĩregirĩtwe, tũtikuga andũ acio mĩimo maĩ, tondũ no andũ a Kenya, no mĩtaro ĩrĩa gũkorwo kwĩna onda ĩregirĩtwe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Matwĩkĩte atĩa na damu ĩna makĩria ya mĩaka 10 ĩtarĩ enjwo. Tũnaro twethe nĩ tũbou, andũ marathiĩ gwĩteithĩria tũnaro tũu, na Mwea tũranyua rita rĩmwe rĩa maĩ mabĩtũkio. Oho mũteti wa Ngũi wa Ngirici nĩorĩtie ateti matigĩrĩre maũndũ marĩa marerera mũingĩ hĩndĩ ĩno marathi na ũteti wa kũhoya kura nĩ mahingia. Rekei tũtuĩke atongoria arĩa mekwenda kũthingĩrĩria ũboro wa thayũ thĩinĩ wa Kirinyaga na ũthii wa na mbere. Rekei tũtigane na ũboro wa propaganda na mabeni. Aikari acio marĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩkũigua makaya mao na gũtigĩrĩra atĩ maĩ nĩ mamakinyĩra nĩguo mathiĩ na mbere na ũrĩmi wao wa mũcere. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wangari wa Njoroge.